Uhoro waku? Poa. Ni urahotire guka Nairobi ni Jimmy? Hapana. Niki gurathire tena? Kagurathire atia tena? Riu Nairobi ni ndingĩamba gũka tondũ arĩrĩ. Tondũ nginya indo ciakwa ciĩ gũkũ iria ciahingĩirwo. Ndirĩ wa mũtumia ũngĩ. No ũguo atakĩrĩguo twarĩtie we, ũguo atakĩrĩguo twarĩtie Wairimu? No ona rĩu niĩ ndingĩhota gũka ni itambĩte kũrĩha kĩrĩa indo ciene. Ona hapo kuna njia. Sawa. Ona rĩu niki giratuma nyone riu tora Wairimu tora ona ithuĩ nĩ ũratũthiũrũrũkia kaũndũ. Ũmũthiũrũrũkia atĩa? Tondu oria twarikanira ukaruga riu nginyagia ngona mahitia maria waigagirira Kariuki ta matari mama ngona riu ta mundu uria ni wega ucio no warie horo wa mandu na mbeca ndi mutheni gutire hindi aragia kaiguo ucio nginya ndihe thire riu ni ngwenda uguo nigetha tutigane Wairimu wi ni ngwenda unjokerie mbeca icio ngutumeire ako nduguka ni ngwenda ngucokerie mbeca ngucokerie atia nginya rutha ici na ni nginya njerekeire guthie thibitari riu we ni ukumenya uria ugwika tondu ndageragia guguteithĩrĩria ndrona ndwĩbangĩte guciteithio gako ni ndrona mundu renda guteithio no ndimuteithĩrĩrie no tondu renda guteithio ri ni ngwenda mbeca icio riu icokererie gutanakinya rucio riu we ni ukumenya uria ugwika tondu mbeca ni ukioete ni ukumenya uria ugwika icoke mwandeire mukindwara borithi mugithi kunyararithia kundu kuu ni undu wa kiugo taito ndanengerirwo ni mami mukindwara borithi riu ri ungikorwo ni urarakathi ni tondu wa mbeca icio uratumire nie ndire mbeca ni thondeketwo nacio ona ndire nginya ndururu riu ona mothe ndatinda ribaro gietha marua mundu ugwitwo Cimbari Kabiru na ni muriganitie nake ri arauga onake taitu ino ri ni rehwe huthio horo muthuri waku reke ndikie muthuri wako gwetwo Kariuki ri onake arauga atiriri muthuri wako kwaso nyite hau ucio bwanangu riu amuka sina bwana saini kutafuta bwana wamukana ni kina no guturite guthondekithĩtie guthondekithia ni kuga atia ucio ni wira abatie kuruta tondu ndaherio ndare muka ria ndamucieragira no riu ri ndire muka nie ndire muka ona hanini tia kwaria uguo Wairimu nie ndire muka kwanza ndirenda kuhikio ni mukongo ucio no arahikia riu ndirenda horo wa wana andu akiri nyaga uguo wina mundu ndigiaga ndiratia na ngiri mundu muka nie aikorwo aranya ndwari kuga ati mundu amenwo ni arume niki giratuma wende tugwitikie maundu mothe Wairimu o we uria wauga tugagwitikia urenda atiriri urenda kazi ni yakwa ndimwire riu oke rucio ahure mbica rucio ni kariki etereire panga mambo yake ya kwenda nyumbani na atapita huko ndiwe no uraremirwo ni guka undu uri urari muhuthu niwe guka tondu ai ndiragikwira atiriri na tondu ndaroka gwa kwaragia mibango yake kwi mucie kwao ri riu no nginyagia njire muthenya uria guthie nigetha ndimwire agere kuu ahure mbica agutumire riu ri tutingieterera uriria koneka Wairimu hau tutingieterera tutingieterera uriria koneka tondu twina njira nyingi na we no uraremirwo ni guka utumeirwo mbeca we no uraremirwo ni guka hau tuyombe tunyitane wega muno kwanja wandumeire ciringi wandumagira kumburi ati nyume nayo guku ati niyo wandumagira ona we ri niki gituma nginyagia ndundumagira mbeca cia gwika undu wothe we nae kwanza hau ni ukoragwo ugika uru muno kugutumira kumburi we urenda niki gira na umenye ni kwacagire tukona nawe tukahitania nawe muno tondu gutiri hindi mungioka ati muri agomi muke muheo ndeto cia muiritu wanyu na mungiamwirire Kariuki ikara haha na nyina wacira ikare haha twenda guthikiria mahitia miena yothe nigetha tutue cira na kihoto riu nye mwahiirwo ndeto ni Kariuki mundenduragira oro tunini muiritu itu twerirwo ni acenjirie mitugo ti uria tuoi ni acenjirie mitugo lakini acenjirie ni maria akorire ndole ti maria tari oi ona maria tari oi ni mwakorire ndole ti na agicenjia tondu eciragia gutura agomba uria kuraga ngomba ndi Nairobi ithiri wendwe na mukongo mukongo ri ucio etereire thondekwo nyondo kwanja we mwega mwiroreri wa tabarira Ngũgũ wa Karanja na customers aitu all the hard mwaruma aguku kwa Promito ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni guku kwa Promito tumwira no gwaka twakaga hingo ciothe gutiri ndungi turokaga gwika
turoka kumenya kwa guku gugwa kwatia kwangania gugwa kwatia kuku gugwa kwatia na andu acio ni andu aria makoragwo guku Merit Estate aria mahingurite construction account magatwira giki nikio kia giakwa ni kwenda munjakire riu tugatigo tukigiana na maundu macio mothe tukamashorera manyumba tukamekira mathabu ma cost niki tukamera methe 30% icio ingi tukamera mehe nginyagia miaka ta mugwanja amwe mako na 80% arĩa mako na 50% arĩa mako na mbeca ciothe makawa nie kirete renda ni kugiana na mwako gukagira gwiciragia ati anga umuthi kwaroka andu aigana anga fundi ngania anga kiti kwenda maundu macio riu makigwa na tona gituko tumahete document tukamera mwako waku guka mbeca cigana ona riu tukatwarithania okahora ono kuria maririhaga o mweri na ngwenda gucokeria customers aitu ngatho aria inyuothe turakira kundu gutiganite kana gwaku ni hindi turaingirire na ni hindi tureka foundation works kana gwaku ni hindi turagita kana gwaku ni hindi tureka kiria twika walling kana gwaku ni hindi turakoroga ni hindi tureka slab kana gwaku ni hindi turakuheire handover o haria tungiko tukinyanite kana we ni hindi urahingũria construction account kana we ni hindi uraiga 30% ya kuroka hora o haria tungiko tukinyite ni tukwenda gucokeria ngatho muno na tukwire ni tugutia muno inyuĩ ni nyumu mutumite tuhingũre mawabici maya o rucini tiga turamwakira gutire kundu kungi tungikorwo tiga turamwakira tucokagia ngatho muno na tukamuhoera Ngai muno murathime na mwike wega muno makeria umuthi ndenda gukunia project oro imwe ya customer oro tocio turari ha muthenya ungicimia cigana ona o mwaka-ini oro uyu turoka tureka turambiriria turamuthondekera rugiri guku ni mwena wa kahawa sukari turoka turamwikirira iria twitaga perimeter wall kana boundary wall turoka turamba kumwikira irarikirira na riu nirikite boundary wall o haha just the other day tugioka tukiamba tugiaka kindu gitagwo septic na ninge tugicoka tugiaka kindu gigwitwo underground tank nigetha tucihuthire ona irio cia kuiga mai mbica icio urona ni cia ciumia itakirite ciumia nyanya just the other day riria turakaga septic na storage tank underground iria riu turaiga mai togo uraciona ndagika-ini ino nicio tukoretwo tukihuthira nicio twambiririe nacio na tugicoka nigetha tuone mai ma gwaka ruthingo ruru na riu ni turikitie gwaka ruthingo rutigitio gwiko finishes riu ni turambiririe gwaka nyumba riu turokire gwaka haha nyumba ri turagia raizi ati haha no nginyagia tuoe nyumba ino iguru muno tumioete na makiria kothi kenda kuma nathi nitakuga kwi kundu hakui kwina nyumba ingi nathi na turamioirie uguo wothe nigetha mai ndari hindi agathinika na mai aria muiruti ino na aria mungihota kumenya haha neha ni mwe guku ndikugia na thina ni mwe wakwa raha mai na tutikwenda customer witu agakorererwo ta nyumba iha kianda na ndikanere ndikaiguo maihuragirwo rimwe ni mai magathama guthie guikara mukawa riria kwaura tondu na nginyagia kwa matikikira tutiendaga uguo customer witu no we ndoi uguo ona no konda kauma amenyete uguo tondu agakora foundation ino nene tuthikite yothe uguo akonaga ground yake taigananite no haha ni tuthikite makiria kothi kenda iria twambatirie turambatia turekere nginyagia slab riu kurekereria uguo ni twambiririe kwambatia thingo o ta uguo urona ici ciothe riu twi hakuhi gwikira slab ya mbere nigetha tuthie level ya keri na tuthie level ya gatatu tumurikirie nyumba iria tugicoka tukimwapplyira thitima tondu ni tukwenda agakora thitima tondu tigwicio ni rigite guku bururi-ini uyu na ni tukwenda agakora thitima mai maya ni ithu tumwapplyire gwa kanjo tukimwira tukamuongerera cost kanini tukamurithio tuguteithĩrĩria maundu macio mangi riu endo ni mamaroka guku tigo mbica iria document twamuheire tukimuhe mucoro wa nyumba akiuga ni weno na eno yake twamicorire kuma kiambiriria tukimwira ni ukirihira kanyamu kanini to tugucoreire ni tukwenda nake architect witu aikoragwo ario wira tugicoka tukimwikira mathabu na akiagetha kanyamu karethire uyo nani ethire makiria 30% akiuga ambiriria iwira riu ndamenya turokaga ri ni ri tutari kuo kana ni fundi uriku ona wira urathie ha tukigiana na mafundi na miti ya kuoha column na iria twitaga nginya gicia guthondeka formwork na mbao icio ikumako mathina macio mothe ndoi nona ni njui ndangenda kumenya kiria we arenda gukona muthia ni nyumba yake irikireirie iria mieri mugwanja mieri 8 iguka tukona mucio urikireirie haha to uria micieri ingi yothe tukuonagia irikireirie o twambiririe o toyo ugacoka ukona manyumba mathaka ukeriririo kuria ndu mona manyumba maya makawa ndrenda teria murona niti yakona kuria ngimatwira ndrenda teria taru hari imwe yo etu anga turaka nyumba cigana hana teyo tondu monirio uguo no umenyage kwi hindi yahanaga teno ona no kwa budget twambatitie tondu gukwira atiriri we ni wotari uratuonia kia giaku we ni wotari urahingura construction account we wahingũria construction account ri ukinyitia kwambiriria kuiga 30% ciaku
kana waigirio ria mbere ukiriganirwo tondu mundu ni ndaa gwikara akihuraga njeki o pole pole kuri andu nyonaga mambiririe kuiga o kahora ona magikiraga standing order riu he kindu kirengagu o kanini agicoka kuruthiriria mbeca ciothe cikinyanire arauga riu he DQ nyone cost ya mwaka wa kwehana ta ngenakio ni aria maheaga wira makauga ati nie ndiretikagia ati mwaka uyu no ngorwo na nyumba kuri andu twahire nyumba last year na memeciria-ini make ndeciritie no agĩa na nyũmba last year tondu rĩngĩ agithiĩte kũrĩa kwa bengi rũgano rũrũ rukaritũha indo iria ciothe rĩ ithuĩ tũkoragwo nĩ tũgũteithia nginyagia approvals ũyũ ndoyaine nginyagia na kanjũ ona ndoĩ kũndũ tũgianaga gũkũ na kanjũ ona ndoĩ kũndũ tũgiana na andũ metagwo MCA kana maroragwo kũ ona ndoĩ kũndũ gwĩtagwo kwa physical planner marutagwo kũ ũyũ ndoĩ macio mothe twatigĩirwo ithuĩ tũgiane na mathĩna macio tũtigĩre nĩ twamũhe mũciĩ mwega ũngĩrũthĩrĩria namo macuma marĩa tũgĩkĩrĩte rĩ na ndarĩ ho rĩ na tũrekĩrwo macuma maya nĩgetha gwakwa wake ũkorwo iba tondũ ithuĩ tũkwĩraga trust is our currency tutikwenda mathĩna marĩa mũndũ anagerera na family na contractor na andu aria ki utukere muko na nikio tongere turihuthagira mbeca citu nigetha ningĩ tukona mũrigo tukuite ati tutingithukia tondu na mbeca citu ci handu ariku na tuna karugendo ga gutwarana kanene turi orona nyumba ino ihana riu tumithimite ina thaigi njega na no turamuikiria mbica mundu uria wa bata thiini wa construction ino ni mundu witagwo account manager wake niwe maikaraga makiaranagiria aikorwo he kaundu kangi akwenda gucenjia aikorwo na meciria mangi akwenda kugia niwe aikaraga akiaranagiria tariu ria turikinya finishes customer uyu witu kwindi angiciria kwenda gucenjia kindu kingi twaritie mbere auge ni njui twaririe kina no ni ngoretwo ngiceranga ngona ngehe kindu kingi kiegega ta giki account manager ucio wake wona mwira noe magoka macenjie giki kana macenjie kiu kingi no macenjie matawa maria maiguanĩire no macenjie gypsum no macenjie nyumba ici ciothe tukuonagia gutirio na imwe itu twa decide ici ni cia customer ucagurite tukamutwara through akauga ndĩrenda te tukamuria teo ukwenda teno kana aracagura cie citu kana arauka nginyagia yake ndikoragwo citu kuria mo manjikwaga manjuria ndingena marangita macio ona ithuĩ ti ithuĩ twacagũrire no mwene macio nĩ mwarenda na nĩ mũĩ ngoro ĩrĩaga kĩrĩa kwenda rĩu angĩkorwo wĩ wakenda tũmũhakĩra rangi wa green rĩ na we wendaga wa blue yaku twakinyĩrĩra rĩ ũgatũra yaku tũkũhakĩra yake ya blue no ũyũ nake ũreke tũmũhakĩre ya green kũrĩa andũ njiguaga magĩtwĩra niĩ ndingĩenda flat roof icio no ũyũ nake arenda flat roof kũrĩa ũngĩ twĩraga niĩ ingĩenda flat roof ndikwenda ici o kĩrĩa we ũkĩenda kĩu nĩkĩo tũgũcagũrĩra rĩu rĩ tũkĩrĩ na mweke ũkoretwo kuo na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo na ingĩ nĩ mũtĩkĩte advantage thima kamurigo gakire karitu muno he kambuni no ni twetekerie gukinyukania turaheana 15% offer for every 1 million era deposit na offer ĩno ĩgathira mweri 15 15th of this month ni thiko irathira ni njui amwe ni matikite advantage ni ndoni mundu ragire offer ya 4.5 kambuni iramurira 4.5 million tondu nake kire ararutire gitwaranite na takiu no ũngĩkũhe milioni nya andũ aitũ na kambuni ĩtĩkĩrĩte gũkua mũrigo ũcio ĩkagaya na faida yayo nawe nigetha gũteithĩrĩria gũkinyũkia please take advantage aikorwo ndũrambĩrĩria gwĩka deposits ciaku as a way ya gũkinya kinyũkia ĩtĩkĩra gwĩka ũguo nigetha take advantage ya offer ĩno thimũ citũ nĩ 0729 506 506 0729 506 506 thimũ ĩyo kwiraga yamukagirwo ni architects aitu yamukagirwo ni quantity surveyors aitu yamukagirwo ni project managers ni account managers o andu agwitu o uria muriaria nake magirwo ni gugutariria na magutaragiria o tongoraigwa ngiuga oro haha nie wira wakwa no guka ukwira niki girako turagia kako o ringi njokerie ngatho aria twikite handover ni njoni turekire kundu kuingi handover na imwe ciothe tutihotaka kumuonia to no tugiukagire haha o muthenya kumuonia handover tondu rimwe nikoragwo cie nyingi muno ni njui makoragwo makiuria na mwana njuria Jimmy muraga kuonania nyumba yakwa nikio no tugukinyire na ona twamionania ona tukuhete ugetikira tukamionania uguo to na ithu no tukihingire guku tabarire ino ya gugwakanja tutuikaga no manyumba ma promito ni tondu amaira maria mutwihokeire nitucoketie ngatho ngai wa moya murathime na mwike wega we utari na account uhingure account we wahingurire account please ambiriria ukinyukia karugendo kau gakuruta riu no ko 30% ingiri rindi rugendo runene rwambagio na kinya riri. Thank you very much. We mwega o ringi mwiroreri wa tabarira ya Ngũgũ wa Karanja
muti tutina ngwe kwa karanja ni ndi isolated nginyagia njigwe wega ni mwikwe kihoma gi guku ndera ngugerekane tugutindika wira no nginyagia uthie mbere tutikigitindo uriri ati ni turwarite anyway title ndirironeka andu aitu na nitugianite nayo tweguthi gwiga tata gathoni akahura thimu na gugatuika title tutume mbeca nini ni tukureherwo title na tugatuma ciringi 2000 ona twetetio 1500 tukaria na Wairimu ringi Wairimu akauga ni ndumirwo 5000 ni ngurehe title na iyo tugetikira tutegukarania nake tukauga ako icio 5 nicio igutuma wakari twahorere reke tucineane ni muine tuthiete nginyagia Eldoret o guthie kubuata title na tukerwo ri tugikinya Nairobi ni ukorwo yukite tugathie nginyagia Eldoret o wakari twagitahikaga agikomaga ngari-ini tugacokereria tukaria na cibu na andu aria angi no title ndironeka riu muthi turenda kuhurira Wairimu na turenda kumuhuria tutwite cira umuthi no nginyagia imenyekane bivu na bichi no nginyagia title inaoneka tutikigitura atwaritio horo wa title kana runi akioire nayo kana mugunda akiendetie kana ati agikite no nginyagia tumenye muthi ndena kumuhurira thimu na inyui nigetha tumenye haria uhoro wa title kinyite na ikumirehere kuhupunia kwa ketoigwe thimu ne ingira no ndoyaga yakwa no tuhurire nene Halo. Wairimu. Halo. Uhoro waku? Poa. Ni urahotire guka Nairobi ni Jimmy? Hapana. Niki gurathire tena? Kagurathire atia tena? Riu Nairobi ni ndingiamba guka tondu wa riri. Tondu nginya indo ciakwa ciiguku iria ciahingiirwo. Iri wa mutumia ungi. No gwatakiriguo twaritie Wairimu. No ona riu ni ndingihota guka ni tambite kuriha kiria indo ciene ona hapo kupona njia. Sawa. No ona riu ngiri cithano icio ranjirie ni ciake turarikanire na tukiuga ni muthenya uriku tugire muthenya uriku muthenya wa Jumatano ndendo cire na kihoto giaku muthenya wa Aramithi ukinjira Jumatano ndungihota tondu nirio gakorwo kirikia Aramithi uke haya Aramithi gikinya umuthi twikiumia kingi Wairimu riu niki kingituma gwitikia ati ngigutumira ngiri ingi imbeca ingi ati no uke riu wakiaga kunjitikia ri riu no nginya nie muko ndingiuma nginya indo ciakwa guku na ndingiuma itarihite mutumia tondu ni murathi na atindaga akina andu akanyamu ndona agatinda akinjĩtia nowe drona ko maratathi makwa meko maratathi ma ndathondetirwo namo atũraga namo mutumia ucio na kibande gotange mwira mbia akurekererie tondu kuri undu muru ikungihane ko undu muru kana mamu wanyu kuhane ki undu muru tukiaragia oro wa maundu maya ungicoka ukauga ati Wairimu riu ri maundu mara mangihanĩka no kwamũkĩra tondu warĩrĩ ũgwĩka tena wĩna thĩna na kũndũ gũkũ thiĩte nĩ kũndũ gũkuhĩ turagitumirwo uragitumirwo mbeca bio ukarega nginya na nditiritaga ngĩmahũrĩra thimũ na baba ũcio ndithĩtie mũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra ndĩ mũrwaru ngatũmĩre mbeca hĩndĩ ĩyo ndangiaga gũkorwo ribarũ ria andũ acio mahonganagia mbia niki giratuma nyone riu tora Wairimu tora ona ithuĩ ni uratuthiũrũrũkia kaundu omuthiũrũrũkia atia tondu oria twarikanira ukaruga riu nginyagia ngona mahitia maria waigagirira Kariuki ta matari mama ngona riu ta mundu uria ni wega ucio no arie horo wa mandu ena mbeca ndi mutheni gutire hindi aragia kaiguo ucio na mbeca no waiguo ona no wakwira maundu maingi muno nginya ma ciana ciake tondu ena right ya kuiguo no mutheni ndaiguagwo riu nye mugwika atiriri akorwo mutikundihira thiriri nie mutikahurire ringi kunjira horo wa guka na kuto ndingitiga indo ciakwa kwina nguo ciakwa kuu nginya cia thiini riu ri riu akorwo mutigutuma ri nye mureke ndikihanyie na ndirehanyia nginya ndihe thiriri riu nie ngwenda uguo nigetha tutigane Wairimu wi nie ni ngwenda unjokerie mbeca icio ngutumiire akorwo nduguka
Nĩ ngwenda ngucokerie mbeca ngucokerie atia nginya rutha ici na niĩ nginya njerekeire gũthiĩ thibitarĩ rũciũ. Rĩu we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka tondũ ndageragia gũgũteithĩrĩria ndĩrona ndwĩbangĩte gũteithio gakorwo nĩ ndĩrona mũndũ ũrenda gũteithio no ndĩmũteithĩrĩrie no tondũ ũrenda gũteithio rĩ nĩ ngwenda mbeca icio rĩu icokererie gũtanakinya rũciũ. Rĩu we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka tondũ mbeca nĩ ũkĩoete nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka icoke. Umenye ũrĩa igwĩka icoke na ndigũkũhũrĩra rĩngĩ niĩ thimũ rĩngĩ wa irimũ na niĩ no ngwagagia gũkĩrwo na mũrimũ ũcio akorwo ndũgũcokia mbeca icio. Hau tũnyitane wega mũno. Nĩ ngwenda mbeca icio tondũ ndikwenda kũgeria kũhũthĩrwo rĩngĩ ũru nĩwe wa irimũ atĩ o hingo ciothe no gwĩta mbeca ngiri ithano no wetirie ngiri 5. Niĩ ndakwĩrire tondũ wanjĩrire atĩ njoka no rĩu rĩ mathĩna marĩa ndĩna moko inyuĩ mũtiramba kũmenya inyuĩ no gũtira wagaga kũmagweta ũguo tarĩ ũguo wagweta nĩkĩ mũkĩũĩ githĩ mũtiarire na Kariũki nake mũhe ndeto nyingĩ mũno ciakwa. Kariũki atwĩrie nĩ mũthu Kariũki angĩkorwo nĩ mwerire atĩ nginya nĩ ndapostĩte mbica gũkũ rĩ nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ wake wakwa. Kariũki atwĩrie nĩ ũmũthumbũrĩte no tũkiuga tũtikwamba kũmwĩtĩkĩtie. Mũthumbũrĩte ndĩ githĩ ndĩmũthumbũrĩte ndĩ mũka ndĩ mũirĩtu agakuga nĩ ndĩramũthumbũra nĩkĩ nĩ ndĩramũthumbũra nĩkĩ. Augire gũtirĩ ũndũ Kariũki atwĩraga gũtirĩ ũndũ atageretie gũgwĩkĩra ũrĩa gwĩkĩra ka. Sawa nĩ mwerirwo na kosa rĩu na mũtigacoke kũhũrĩra thimũ ndirũi nake ndikwaria nĩ inyuĩ mũkĩria na thũ yakwa. Ĩyo nĩ thũ yakwa ũcio nĩ mũragani nĩ mũndũ ũngĩngera nginya ngero na ndikwenda ndeto cianyu rĩu. Aithe ndaugire nĩ mũthuri. Na Kariũki rĩu nĩwe wanyu. Mũrokire gũkũ mũraheo ũhoro. Ndire kũmenya niĩ thĩna wakwa mũkĩheo ũhoro. Rĩu heo ũhoro nĩwe mwĩreia mũgĩrĩre nginya taitũ. Waugire ũcio nĩ mũthuri nĩ ithe wa ciana. Waugire nĩ mũthuri wa ciana ciaku. Ndĩ waugire nĩ ithe wa ciana ciaku. Uga Irimũ. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ Kariũki nĩ amũheire ũhoro na akĩmũhe ũhoro akĩmwĩra ũrĩa ndĩ mũru rĩ. Mimi wacha nikae niko mbaya. Reke tikare ndĩ mũru. Niĩ nĩ ũrarakaria. Nĩ tuamũhete ũhoro mũingĩ ũguo wothe. Rĩu rĩ niĩ ndũgacoke kũhũrĩra thimũ ũkĩheaga ndeto cia Kariũki. Ũndiru na Kariũki peke yake niĩ no ndũkanandũmĩre na ndururu. Niĩ ndĩrenda niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ mbeca icio ngũtũmĩirio ũcokie mbaĩ rũciũ tondũ icio nĩcio ngũgũkinyĩra nacio. Icio no nginya gakorwo ona ti borithi wa Irimũ niĩ ndakwĩra ũke borithi kũrĩa wokĩte na ndĩ oro haha ndithamĩte niĩ ndĩrathama ndĩ o haha wandũmagĩra mbeca ciake nĩ ciake wandũmagĩra ningĩ taitũ ĩno mũtũraga mwĩtagia rĩ mũtũraga mwĩtagia taitũ yao nĩ yao taitũ ĩno mũtũraga mwĩtagia. Ũrenda kuga atĩa Irimũ? Uga wa Irimũ. Ukipiga nilikuwa navuka barabara, hebu niambie vile unasema. Niĩ nĩ kũrakara ndakarĩte nĩwe wa Irimũ. Ure. Ndiĩ na maũndũ maingĩ niĩ nĩ kũrakara ndakarĩte nĩwe tondũ nĩ ndĩrona nĩ ũrahenia na nĩ ndĩrarakara nĩ kũhenio nĩwe. Ndigũkũhenia niĩ ndĩrakũhenia. Niĩ wa mbere ero ndoreti ndingiuma indo ciakwa ciĩ gũkũ. Wanyita. Waga kũitarĩkĩtie gũkũ na rĩu rĩ. Ambe thikĩrĩrie haha. Mwandeire mũkĩndwara borithi mũgĩthi kũnyararithia kũndũ kũu nĩ ũndũ wa kiugo taitũ ndanengerirwo nĩ mami mũkĩndwara borithi. Rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ũrarakarire tondũ wa mbeca icio ũratũmire niĩ ndirĩ mbeca nĩ thondeketwo nacio ona ndirĩ nginya ndururu rĩu. Mũthĩ ndatinde ribarũ ngĩetha marũa. We rĩu nĩ ũramenya mamu wanyu nĩ ararwara nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kagoni mami arwarire mũirĩtu arwara atĩ nĩ tondũ wa taitũ. Nĩwanyita atũrĩte arwarĩte no cio renda taitũ nĩerwo tũgatũngana igoti-inĩ akorwo nĩ taitũ arenda ũcio mũndũ mũka ũcio athiagetie taitũ ya mũrũme no ti ya kũu niĩ mbatie kũiga indo cia mami kũu niĩ mbatie kũiga indo ciake ũcio araiga na njĩra ĩrĩkũ araiga indo citũ na njĩra ĩrĩkũ araiga indo citũ tũkuite kana twĩkĩte atĩa. Nataka tusimame na yeye kotini. Aniambie yeye ni nani? Anapewa hizo vitu akiwa nani? Rĩu ũigagĩrĩra Frecia nĩkĩ? Nĩnjũĩ thĩna wa mami. Na kwa mami sawa athingara na taitu ĩyo. Ũigagĩrĩra Frecia nĩkĩ? Kũmũigĩrĩra ndũĩ na nĩ ũndũ kũwĩho. Frecia atakĩrĩ handũ arenda atĩ taitũ. Rĩu rĩ taitũ nĩ niĩ njigĩte na nĩ niĩ njigaga tondũ nĩ niĩ mũkũrũ mũciĩ ũcio.
Nini mukoro mucio sina nini bati gukora de naido cia cia mande sina makadi maciga gatenya igagate document ciake aigaga na mbeca ireko reke igato ni amutwaraga thibitari no horo wa taito iyo auge zi iyo iwezekani na riu ri mamu anyuririo kite ginyagia kumifuata tondu aturaga thumbũrĩtio rucini akanjira ndimurehe no nani ndirakwira umumenyithie wega na ndirerire tata oguo ndirerire tata amwire ati ni nie ndina biture ni nie kihekia mucio cio mwana mukoro mwiretu mukoro na ite ni undu umwe ni nie mukune wa mucio cio ni nie batie kuiga indo cia mucio cio na gutiri undu nginyona wa tikuguti undu mangika neke itareho uguo we nduri habangite guka uguo we kuringana na andu bangite gukarehe taitu iyo ikabangite kurehe niki kuba kire gwitu ingithio ko ndagiko yothe ono njuke ndagiko utarakirehe wa iri mutaitu mana uhoro wako ni harakisha uguo murani harakisha ri murani harakisha indo muturuka ate taitu ate ndireta nayo roni nikuo murauga ona riu kuri andu marauga ona riu matiretikia matari ma na mimi sina shida ndio kaba ngwire kaba ngwire kama mutiakorire taito kama mutiakorire teri ko ure mutikiakire yo nyumba na taito wajikadisa na miaka 7 ne koretwo ese kwani ndio mwaka ni gutikira teni wojeta nayo roni wojeta nayo roni ndio mwekiora mukwenda gwika ri ona riu kuri andu metikitie no ire reke ngwire kuri andu metikagia tondu mararigwo atiriri na aria mukoragwo nao marari ndiranengera no ati ithie kanengerwo kurecia ni ati taito yake ige tondu niyo yao no eno ti yao oro na hanini na uthie urie tata horo wega akoro ni urenda kumenya horo wa taito urie tata wega umurie kuri yaumira iyo ti yago iyo matindaga magitetia hau iyo ti yago akige na baba kwa ni matuingatete kuu koguo gutire ni taito ni ndiraneana igwo ni bire cia neke ni irigithagiria mucio cire ni batie kuiga indo cia kuu ndukiariria mamu wanyu kahora umuiguithia atiriri ni mwaro wa nyina we ni wira kumwariria umugoroketie ati akiragwo ati ni aciarite ngaingira ngauma nda yake akoro kuri cia ni we aciarite ni akumunengere yo tai ona ndari hindi ari agukana riu nani ndirauga atiriri ni nie mukoro irigithagiria mucio cio na muiretu uria mukoro na ithe ni undu umwe riu koguo ndikwenda guthumbũrwo ringi ngĩtio taito njeterwo nginya rĩrĩa ngarehe taito oguo tuna niguo ndĩrerire tata ndiramwĩrire we nĩ taito nĩ ndokĩte nayo hĩndĩ ya gũkĩenda gwĩkĩrwo thitima na taito ĩ safe koguo niĩ maũndũ makwa thiyo mũreke ndigane na mũrimũ wakwa ndikwenda ndikwenda nginya mbeca cianyu rĩu ndikwenda cira mũtura rĩ ndikwenda na mũngĩtaigua ndĩna thĩna mũtikanandũmĩre na muthenya ono mwe mureke ndio ni thina wakwa ona ingĩtuthie kwa kuongira mũngĩngĩra gũkũ rĩu thiti kwa kuongira mũngĩngĩra gũkũ ara mangĩngĩra rĩu maũndũ maingĩ ndikwenda nginya rĩu taito nĩ niĩ ndĩnayo na nĩ niĩ mwĩkĩhĩtia mũciĩ ũcio tũtirĩ mũndũ ũngĩngia kũnginya wanjikũ nginya ũ nĩ niĩ njaragia rĩu ngũrie kĩũria atungatire mũkũrũ ũrĩa kũmũtungatĩra no ũhoro wa taito tĩri ona ndaũ ũyũ na kĩiga ndoĩ ũhoro wa tĩri ngũrie kĩũria wa irimũ ngũrie atiriri na ũthikĩrĩrie wega tata Gathoni rĩ na nĩ ndaiguire ũrĩa karũgano gaku nake rĩ arakwĩra ũrehe taito mũndũ gwĩtwo mamu wanyu rĩ arauga mũrehere taito muthuri wa tata Gathoni ugwitwo mukanda ri itha mukanda ka itha muci etagwo muci itha aciko ri na kiarauga taito ino ni rehwo mamu wanyu ahone mundu ugwitwo Cimbari Kabiru na ni muriganitie nake ri arauga onake taito ino ri ni rehwo ehuthio horo muthuri waku reke ndikie muthuri wako gwetwo Kariuki ri onake arauga atiriri muthuri wako kwa sonyite hau ucio bwanangu riu amuka sina bwana sai ni kutana bwana wa mukana ni kina no guturite guthondekithitie guthondekithia ni kuga atia ucio ni wira abatie kuruta tondu ndaherio ndare muka ria ndamucieragira no riu ndire muka ni ndire muka ona hanini cia kwaria uguo irimu ni ndire muka kwanza ndirenda kuhikio ni mukongo ucio no arahikia riu ndio horo wa wana andu akiri nyaga uwe wina mundu ndigiaga ndiratia na ngiri mundu mukanie aiguru aranya andu ari kuga ati mundu amenwo ni arume ate mucie waku ni undu wa maundu mucie wa
ndui icio ndi ciana ndamuciaraga twari ndugu nake ngimuciarira ciana no riu thaa ici micio bibi yake na mutumia na ithe ndũrathiĩte Eldoret nĩ ũndũ wa nginyagia kũbuata maũndũ maku nake rĩu rĩ ũcio nĩ wathirire akorwo ndakwĩrire ũcio nĩ wathirire tene ngũkiugaga atĩrĩrĩ Kariuki tũgĩtigana wa Kariuki ngakiuga atĩrĩ andũ aya othe othe marorotwo handũ hamwe marakwĩra atĩrĩrĩ mũtirehere mamu wanyu ta itu ĩno ũhoro wakĩo aiganĩre na ngoro yake honei ona ndenda kuga atĩrĩrĩ mami ndarĩ na ũndũ angĩhota kũiga taitũ ona maratathi maitũ ma gũciarwo ndatũragia rĩu koguo ũhoro wa kũnjĩra atĩ ndehe taitũ atĩ mami aige kũu rĩ araiga kũ na no anengerire mwarĩ githĩ ndĩraugire no anengerire mwarĩ ithuĩ ona ndĩrathiĩtie atĩ Furĩcia no aige taitũ Furĩcia aige taitũ itũ tũrĩ akuo taitũ itũ ndangĩoya ndĩ muoyo ngakorwo ndĩ njera hĩndĩ ĩyo na afanye hivi adu hivi andware thĩinĩ no ndakamenyita ona ndatũra thĩinĩ no ngauma tondũ na thirikari nĩ ĩrutaga mũndũ anina mĩaka yake no kũnengerwo taitũ ĩyo auge zi gũtirĩ mami ndanarwara rĩu arwarire mũirĩtu ũguo ti taitũ ĩratũma arware ndũkĩmĩtware gwĩ tata Gathoni agakĩmĩonaga hakuhĩ rĩu rĩ tata Gathoni rĩ atũraga na taitũ ĩyo niĩ mwarĩ wa mũciĩ ũcio nĩ nyimbatie gũikara na taitũ Gathoni reke ngwĩre nĩ batie gũikara na indo ciake na indo cio kũu ciake cia bata nĩ ndĩroka gũkua njikare na citoo nĩ niĩ mwarĩ na ikare akĩmenya ngoma ici akĩrĩtwo na maũrogi macio arogetwo na mwatĩ atinde akĩnegena kũu akiuga atĩ ndĩna taitũ niĩ ndĩna raiti wa gũkorwo ndĩna taitũ ĩyo Furĩcia no ena raiti ĩrĩkũ nĩ athiĩ Gathũngũ ethe andũ atano akorwo na andũ atano atĩ arĩa megwĩtĩkĩra aige taitũ nitamletea ndĩkũrĩ andũ akiuga we no mũciĩ ũcio we nĩ gũtungata aratungata no ndarĩ na ũndũ ũngĩ taitũ batie gũikara na ciana cia mũtumia ũcio na njikarĩte nayo nginya igoti-inĩ ngauga ũguo ngauga niĩ njikarĩte na taitũ tondũ mami nĩ mũrwaru na nĩ niĩ mũkũrũ wa mũciĩ ũcio tosa na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka kũhe ũndũ ũngĩ niĩ taitũ ngarehe rĩrĩa ngenda rĩrĩa ngaigua atĩ na amenye kũrĩa ndĩraneana no kũrĩ andũ marigagwo atĩrĩrĩ ona gũkĩmĩonania ndĩgagĩkorwo nĩ yoete rũni rĩ tondũ niĩ ndĩ mũgũrũki ngiuga atĩ taitũ nĩ njigĩte niĩ ndĩroya rũni na taitũ ndagire kuoya mĩaka ĩyo yothe rĩu nĩ hĩndĩ nguoya no mĩeri ĩtatũ gũtuĩkaga gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩmĩonaga ndũkĩre Macharia amĩonanie tiganai na ũhoro wa ciana ciakwa itiĩ ũhoro wa Mũrang'a nĩ cia Kĩrĩnyaga ciaciarirwo Kĩrĩnyaga acio matiĩ ũhoro wa taitũ oe ũhoro wa mataitũ makwa okorwo nĩ marĩ na ndũkĩrĩ na thakame ya mũkune rĩu rĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ no nyite wega ndũkananjokere rĩngĩ ũhoro wa taitũ nĩ niĩ irigithathiria mũciĩ ũcio nĩ niĩ batie kũiga taitũ ĩno ũkana ciku kana gũtirĩ mũndũ ũngĩ batie kũiga korwo mũtiakorire tĩri kũu mũtingĩakire nyũmba na wambe ũnyite ũguo korwo mwakorire gũtarĩ tĩri njikarĩte na taitũ ĩyo mĩaka 7 na ndĩrĩ ona ũndũ rĩu niĩ ndigagwo kengũrie kĩũria mũgũnda wanyu wa mbere nĩkĩ wekĩte nĩgetha ũtuĩke nĩ mwabata teka ũguo taũri ũcio ũkoragwo kũu rĩ tamũrigo tũgoja kwanja ona twĩna cira tondũ tũtirĩ twanengerwo nginya igai rĩa mũkune na nĩ tũrarĩenda nĩ tũkũngana tũnengerwo igai rĩa mũkune kaĩ wacoka ha mũgũnda wake nĩ tũrarenda tondũ ũcio ti wake kaĩ wacoka wake wathire kũ rĩu hau ndiũĩ hau niho ndĩrenda ndĩũka matwĩre kĩige atwĩre atĩrĩrĩ kaĩ mũthuri ũcio atarĩ na mũgũnda tondũ athikirwo kũrĩa mũrĩmo athikirwo kwao ũguo nĩguo tũrenda kwĩrwo ndathikĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ kũ haiya hau ndiroyo nani rĩu rĩ ndeto cia mũciĩ ũcio ũhoro magwĩtĩtio taitũ ũguo ona tata nĩ ndĩramũheire ũhoro na ndĩramwĩra tata niĩ hana mũciko waku nĩwe irigithathia no ũbatie kũiga indo cianyu angĩkorwo inyuĩ mũtirĩ sawa na angĩkorwo mũtirĩ ho wanyita rĩu niĩ njigĩte indo cia mami tondũ mami ndarĩ sawa nĩkĩo gĩtũmĩte njige taitũ ĩyo na igoti-inĩ ingĩthiĩ igoti-inĩ ingiuga o ũguo na nĩ right gũkorwo ndĩna taitũ ĩyo gĩke wega reke ngũteithie na ngũtare rĩu Wairimu gĩke ũguo ũhũre mbica wega mbica njega ya taitũ ĩyo wona wahũra mbica wega rĩ na ũrĩa ũkũhũra ndakahũre terĩ ahũrirwo hĩndĩ ĩngĩ ndĩrĩ kĩndũ yathomekaga rĩu Macharia gathimũ kanini rĩu gathimũ kau ona arabu ahũraga ũtukũ ndĩrĩ na thimũ nene ya kũhũra rĩu no njethire mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũu ahũre ndũkĩmwĩre kĩ ũguo
akoni gwetha mundu umwire ahure kabica kega na arutithie photocopy kuri uria itumagwo na scan atumari tuhorerie mukuru tumwire atiriri taito ni weno bica ni weno na taito ni weno ona tari arathie gwa tata ngere muhe horo tata ndiramuheirie horo na ndiramuria tata niere na wakariture no fatie gukorwo ikarite na taito aranjira nive siro arathire na dina mucokeria kiugo kingi tata gathoni tata tukire na iki takirio tata gathoni gukire ngatonge we guko na ikuru ure muraritie nake riu urakora uragutara ni tata gathoni kana wana ikuru siko ndaraga ni ndiramuhurire thimu ndiramuria atiriri tondu horo wa taitora no ndiramwira tabo gucugiririe mitato-ini wone ndeto ciakwa no cio irario cia taitu tari kugurwo ndagurirwo muci ucio ati ndindaga ati hindi ciothe no horo wa taitu ni mbati gukorwo njigite taitu kana no tata aranjira tigana na maundu mandu na wige taitu orera tariu nguria atiri macaria waku ri tariu ngikinya hindi tondu onayo kirio na indo no kirio murathimeri gukinye hindi gutuike gwita itu yaku igitwo ni macaria waku ri ukinye hindi ya kuigwa tondu mundu akura ario maundu ambagiriria gwitie taito yaku ri macaria ugagende kuneana taito yaku ati tondu niwe winayo ri we wi muciari na we ni uciarite macaria ri kana wacira ri maugaye matikumeneana ri nawe ugatuma no kera ukauga ndauga wacira na macaria mero mandehere taito yakwa ri na makauga niyo ihiria nguru ri ure kire kiratuma ri ni tondu riri taito yo biagetia ri ayatie taito ethie kaiguo ku iraiguo ku taito no ucio rathie kuiga taito ni ona ndiecira ni ona ndiecira muthuri wi ari sawa na tena ri ni gukuringana macaria ri o ire taito ni gukorwo hana atia na igete atia no anyita no nginya gukorwo na kamutaratara na riu mami agenegera taito anegera gatone aramenya ndiu riu ri tariu no ukona wake mioire hindi wa riu ri niguo ndakwira eterere nie ndekie cuguri ciakwa taito ni ndiramurehera uria neire njikarite nao miaka mugwanja riu ni hindi yurite eterere ndiriu nake nginyagia ni taragitikia to tariu thitima ndari riu woro wa thitima ri nie ni ndarehire namba na thitima ciendaga namba cia kiria cia mugunda niendaga ona copy riu ri ona bisa ni kuhurwo no uri ungihura ri uria kuhura bisa yo ni kazini yakwa ungihura kana ku aroka kairi na ndugithondeke kaundu kau urona ihenya ona gako ni we urokire ona uke ona gako ni uke wonie mamu anyi ni weno no cokeri eta ona ungigicoka nayo ungikiria raizi ona ndai na thina ona no ucoke nayo au thikiriria ngwire ndakwira ni gwetha mundu uria kuhura mbica ĩyo amihure tondu ona ni ndimiendaga andumire haha thimu-ini kana thie ha cyber itumwo njoke itumwo na kuu kana ukire macaria oke nginyagia gwakwa wabici sasa macaria tigai kumuingiria horo-ini wa tacaria ni kuiga ndienda mamenye horo wa taito yo muno tondu icio ni ciana na riu ni maracanukire maramenya maundu kai mangeria mugunda ariku mendie mugunda moe atia cio tiguo ndakirigwo wakio riu ri uhoro wa gutuma ni kazi ni ngatuma kuu tena kazi ni gutuma kuu athia hurire mbica riu ukamutuma ri ndui uhoro turaria riu twi mweri anga wa keri anga wa gatatu o tukioragia ikumi kagonire niki haraka kaita itu irathie ku mukorwo angihuruka thakame kikorio wa irimu ona korwo ni kuhuruka reke ahuruke no anyita ndungiaria uguo aca ndungiaria uguo wa irimu weterere jetha mundu ti ati wambiririe kuniharakisha nitafute mtu uria ndirakwira uria urainuka ni aroka mwico wa mweri kuu ni mukorwo ahuruke tugetagirira mundu wa irimu we ndrona ni hau niki giratuma wende tugwitikie maundu mothe wa irimu o we uria wauga tugagwitikia urenda kazi ni yakwa ndimwire riu oke rucio ahure mbica rucio nikariki etereire kanga mambo yake ya kwenda nyumbani na tapita huko ndiwe no uraremirwo ni guka undu uria urari muhuthu niwe guka tondu ai ndiragikwira atiriri na tondu ndaroka gwa kwaragia mibango yake kwi mucii kwao ri riu no nginyagia njira muthenya uria eguthie nigetha ndimwire agere kuu ahure mbica agutumire riu ri tutingieterera riria koneka wa irimu hau tutingieterera tutingieterera riria koneka tondu twina njira nyingi na we no uraremirwo ni guka
utumirwo mbeca we no uraremirwo ni guka hau tuyumbe tunyitano wega muno kwanja wandumeire ciringi wandumagira kumburi ati nyume nayo guku ati niyo wandumagira urona wele niki gituma nginyagia wandumagira mbeca cienci cia gwika undu wothe we nae kwanza hau ni ukoragwo gika uru muno kugumira kumburi we urenda ku urenda niki giratuma wire kumburi ni we wabangira horo wa guka etiguo cia undumire kumburi no riu ndu ni ndona riu tari githukumo ndu tikaba ugiukite ndagikwirite woka nginyagia ni tukura maundu macio mangi maundu ma guka kurorera na kuu ri mau aca riu ni unjiri ati ni urenda atiriri ni urenda mbica wanyita wanjira ni urenda mbica riu ndumire mbeca kazini yakwa tondu ni oka kugira murigo gikomba ri ndimwiri agere kuguo nako tondu anjite akainuka mwisho wa mweri ni mbeca ciake urauga ndume ningi ringo irimu riu utume mbeca ciake cia oka kiu ni githukumo riu wa irimu nginyagia kazini yaku tumutumire mbeca ithi ndarathi muci nathia gikomba kugura indo kai gwaku na gikomba kari mbeca cigana kwanza unajua rafiki yako kwanza aliniambia niingie nduthi alafu akakataa kulipa ule rafiki yako huo tumerwa be hata tirwa be teki ona usikaraga ni hakuhe huo tumerere ona kagwere utume punch iko guo kai ni undume gwaku ngoya ri ni handu hatutire tukire mundu kwa ditomanaga ona cio muthuri ndingenda kwanja wonie Kariuki kuria njikaraga ni ndu ndikamuonie ni ngano ni ngathi ndiniki muri arata ni amuheire ndeto nyingi na umenye ni kwacagire kukona nawe tukahitania nawe muno tondu gutiri hindi mungioka ati muri agomi muke muheo ndeto cia muiritu wanyu na mungiamwirire Kariuki ikara haha na nyina acira ikare haha tonda guthikiria mahitia miena yothe nigetha tutue cira na kihoto riu nye mwahiirwo ndeto ni Kariuki mundenduragira o tunini muiritu itu twerirwo ni acenjirie mitugo ti uria tuoi ni acenjirie mitugo lakini acenjirie ni maria akorire Eldoret ti maria atari oi ona maria atari oi ni mwakorire Eldoret na agicenjia tondu eciragia gutura agomba uria akuraga ngomba ndi Nairobi ithiri we ndwi na mukongo mukongo ri ucietereire thondekwo nyondo kwanja na ndagiguthondekithia ri we we guthondekithia na no gwitwi no guthondekithia mbeca irendekana nyingi ucio riu ni we wikuo riu atiri mukongo ndagiguthondekithia ri we na no we na kiria no mwiri aca ucio ndari na mbeca nyingi muthindi arandikirwo wira kari mwanake munini ni muthuri riu ri mukongo no wagirwo ni kuoya uritu uria munene umwire na muciiri kwita itu irendekana na ni rehire thina muno na ni ratuma hitanie na andu aitu ndambe ujikie kindu umenyore aitu ni ndamwirire tene ni horo wa taitu ni oi akinjuria taitu kai we wanengerirwo taitu ngikimuhe karugano akinjina na niki riu niki kirathi na mbere kuneana taitu thiu ni ngere taitu thie kaiguo ni andu angi na we no ubatie kuiga indo cia muci ucio kimwira ni sawa uguo ni mukongo urathukia rugano ruru uguo twaria we ucio ni mundu mwega muno ni ndamenya haria rugano rurathukia uguo ni mukongo urathukia aca ndathukia wona na goka na ithu agoka kuraciria athukitie horo uguo unajua ni nini akigwa muthenya na twaragia akigugua horo wa taitu na ndia mwirite kaigwa karaigwa gikuyu mukongo uyu karaigwa gikuyu alisikia maneno ya taitu ndio akijuria ni taitu iriku sasa tukaongea hivyo sasa nikamwambia ri mwire ndagathukiririe rugano ruru mwire ruru ndakaingire ni rwa nyumba mwire ithu turi andu a mucii turi hamwe muno ona igwe tukigambanirira menyage ona igwe tuki ana mguu moja ndakagona kuguru kumwe ucio lakini ananipenda sana ni mzuri unajua hata nikwambie onakafabika leta na mundu wina wathe tawe tondu mundu ucio ndagagwika mathara kuri guikara na giko kia mundu riu ramena mundu uria ungi tondu tonire mukongo ucio tigana nake yo ni njangiri njuru muno ucio fadhali huyu mwenye anapenda watoi wangu ni kama mundu urenda nginya ciana ciaku na ithe kwanza ni akondwarira mwana wakwa college na ithe ciana ciaku na ithe itiguriirwo nginyagia ngari
Makagũrĩrwo ngari no tero cia tuage matathi akiuga ũguo. Ngari ĩyo makoragwo nayo nĩ yao. Amagũrĩire ngari, ngari yo mwana wakwa atũraga arĩhaga rũni nginyagia na ndangĩhota nginya gwĩka ũndũ. We Wairimu, na ithe we tuwe waheirio ũhoro ũcio na ngoro yaku na kwĩyendera. Thikĩrĩria ngwĩre. Nĩ ndĩkũhe karũgano ka ngari ĩyo kũrĩa yaumire. Nĩ wanyita? Na rĩu ngari ĩyo ndabatiĩ kuga nĩwe wagũrire tondũ tiwe. Acha niwe wekiri ati niwe warutire wĩra ũrĩa mũnene. Wewe wachana na huyo. Mũndũ ũyũ nĩ ndikarĩte nake mĩaka hakuhĩ 30 na kĩndũ. Nĩ wanyita? Na gũtirĩ ũndũ wake itoĩ. Na rĩu ndoka gũkũ ndĩroka ndĩramenya makĩria kũrĩ ũrĩa ndĩrarĩ ndũĩ. Rĩu no igwa nĩ ũndũ wĩ bathi-inĩ njerũ. Wacha nikwambie. Ona tũyoka kũmenyana na ũyũ. Rĩu we wĩ wendo-inĩ rĩu ndũrenda kũigua ũndũ ũngĩ. Rĩu we wĩ wendo-inĩ. Nĩ ũhoro wake rĩ, ndũĩ nĩwe wambire kũnyonia mbere. Iria mbere rĩ. Akori mũndũ na tondũ kanyonirie kĩugo nĩguo gwĩkagwo. Ngandi kwenda gĩkũyũ. Na ndĩ cokagĩrĩrwo tũrĩ. Gũtirĩ ũcio ndĩ. Na kĩacokagĩrwo na maithori. Ta ũkorwo nĩ mũthuri mũkũrũ agacokererwo na maithori. Rĩka ngũtara Wairimu. Reke ngwĩre. Ũcio nĩ woka njokerere na nguo na ikonia. Na ni ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Ndĩmwĩre jipange. Rĩrĩa warwarĩte rĩa mbere rĩ agĩgũthondekithia. Rĩa kerĩ rĩ agĩgũthondekithia. Ithe ndathondekithagia tondũ nĩ ndamuciarĩire ciana. Ndathondekithagia nĩ ũndũ wake. Kaĩ ona rĩu kũgĩcenjetie na ithe toe nyina wa ciana ciake. Sasa kazi yangu kwake ilikuwa ya kuzaa watoto, lakini after kuzaa akaanza kunionyesha madharau. Akashindwa mimi ni ndale na kiria ndale na yatwara ngari na ndale na kuguru kumwe kana ekaga atia ahotaga gutwara agekeretwo kuguru. Okay. Aho ni mutino wa barabara ageire. Aca kuguru kuria guciaragwo guo. Na kafame to ni mundu wena gitio nena heshima na ni anaheshimu mpaka watoi wangu. Atake moi. Ni mutiramenyanĩire hau rĩu muthenya ũngĩ. Ũcio athiĩte nginya Nairobi atũraga mũroroko. Ũraonire ciana ng'ima ũramonia baba ũngĩ. Eni. Eke Wairimu wahanirie atĩa? Ũramonia baba ũngĩ ciana ng'ima ũracionia baba ũngĩ. Atĩrĩrĩ. Kaĩ we mũtangĩendana no ũyũ mwendane mũtwarane no ũyũ kũrĩa mũgũtwarana mwendane no rĩu arĩa ũreke maikare na ithe. Arĩa ndirenda ũhoro wao niĩ na ithe ũcio. Ndirenda. Ũramerire rĩu ũyũ no? Sini dad. Ithe onake ndoete ngenge, ithe ti hĩndĩ ararera. Aca ndũrĩ na ũma. Atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ndĩ Eldoret nake arĩ Eldoret rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩrigwo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩrigwo wake? Mĩaka ĩyo nĩ hĩndĩ ararera. Kwanza ndikinyambe ngwĩre. Rĩu nĩ hĩndĩ arathomithia kĩreraga kĩohaga na pia gĩkaga atĩa. Rĩu ni akwa rĩ niĩ ndĩrĩaga na gĩciko. Tondũ ni akwa nĩ agima. Abatire mwana wake orona ũmwe ndakanaroke ũguo gwĩgatĩa na ciana hau. Rĩu eno gwĩci. Na ciana ciake. Rĩu eno gwĩcerera Kongo na Kenya. Cokaga. Sindio. Reke maũndũ magĩre ndũreke nyambe thondekwo. Rĩu Mũkongo nĩ agũthondekithia. Nigetha tukimenya mũrigo ũcio no amba gwĩka atĩ ũcio nake agĩkua kamũrigo kau. Na korwo nĩ ndangĩkĩhota atĩ gũthondekithia atĩ mbeca ciothe no nĩ akaruta kĩrĩa akaruta na oke nginya thibitarĩ Nairobi. Na ndakĩrĩhe gathirĩ gaka kanini ka mũtumia ũyũ ũgũthumbũraga ũgiragia ũhote gũceracera. Ekĩte maũndũ maingĩ mũno ndũkone tata rĩu kĩrĩa ũngĩigua ngĩmũgathĩrĩria rĩ mũndũ na nuthu. Ngiri twendi tati akorwo na gĩtĩo nĩkĩo kĩa bata mũno mũndũ tarakuonia mathara mũndũ kwendete. Igana ũhoro wa gĩko kĩa mũndũ gĩa Kĩrĩnyaga kĩ ũrimũ. Ngiri twendi wanu rĩ ndagĩtũrĩhĩre gathirĩ kau ũhote kwamba kuohoka. Ndũmwĩrehe gathirĩ gakuohete. Atĩrĩrĩ no menya ndũngĩamba gũteng'eria mũndũ wa ũguo si atĩ tulithuana kitambo. Nikamia zikambili. Oguo ndũngĩamba kũmwĩtia indo nyingĩ mũno ndũkamuonie ta wĩna kĩrĩa. Ndũngĩamba kũmwĩtia indo nyingĩ mũno ningĩ ndagakĩone ta ũrĩ alinipatia pesa adeheire pesa cia kũrĩha nyũmba. Alafu tuvitu twingine yani tuvitu tudogo. Nani ndũngĩũka atĩ ũthitũkĩra mũndũ atĩ wapie kũmũhe story nyingĩ. Ũguo rĩu nyũmba nĩwe ũrarĩha.
Nyumba. Analipanga keja. Ndake mundu muru ucio. Timoru, why? Usiye kuwa muno. Ndake mundu muru eko ni are hanyo. No ri ongi arakurihagira nginyagia mukawa gaikara mukawa. Uri ongi arakurihagira nginyagia mukawa. Guthukiria ni undu wa guthukia wiritu wakwa na abatie gwika maundu manene na mamwe ekite ri ekite ni tondu wa guthukia wiritu wakwa. No ngarakiremetwo ni gukurihagira nyumba. Riu ucio ni thina wake riu naigua ndekuriha ri. Ni ndi mundu wa ndingiaga mundu wa kundihira nyumba amenyage uguo. Ukifikiria ati mimi nitadedi huko ati juu ya njaa, hiyo ni yake. Anyonaga ndio sawa. We. Muiretu mundu wa ndari hindi ari yagia ona angikorwa hana atia. Irimu naye angani unatengera muno. Mambo ya maundu macio ekaga alikuwa anafanya kitambo. Sasa akanibeba ufala akaona mimi ni mjinga, mimi sielewi. Akiabereria kuguaga wana ati agoka musi agoka. Imagine ati mtu anakuja anadunjua tenje na tuko na yeye. Ndio sio timadaro githete daga amenya tena akaguku. Ahuragirwo ni andu. Mtu wa udu, huyo ni mtu wa udu huyo. Ahuragirwo ni andu. Acha nikwambie, unaona sai? Ndio ni ule kamurata gaku. Kamurata ka uwe. Unaona lile orathie kuo. Akaore gikaikaraga gicagi kana gaikaraga Nairobi ugithi kwako unava ugute kila kitu ma message na wana ukatiga wera uyu murata waku atiriri ninaenda kuangalia watu wangu huko tukahorere thimu na sitaki hizo ma message lakini huyu ni madharau kutudharau kwa sababu anatupatia chakula anatudharau. Unaona? Agoka ginyegia ena ma message mapicha wamepigwa ti huko kwa swimming pool. Sasa hiyo ni mtu sasa ndio nakwambia eli tu diru na mtu mwingine kuliko huyo. Leo huyo mwena agacoka na nguo ile ikonia. Wanyita? Huyo mwena yake. Akamwira atiriri. Unajua vile nitamwambia juu mimi nikienda Nairobi naenda kujipanga na watoi wangu. Mimi nitamwira atiriri. Tunajua kwenyu Kirinyaga. Kila mtu si akona kwao. Mimi niko na kwetu Murang'a na wewe uko na kwenyu Kirinyaga. So, wewe du hivi weenda kwenyu. Mimi nakuambia, mimi ndio najua kari. Mimi namjua vizuri sana. Sasa nikuulize. Huyu Mkongorisi. Bibi yake ako wapi? Huyo? Ati bibi yake alidedi. Ni widwa. Ugo ni widwa, mutumia wake nyakuire. Tuikaraga na sister yake. Karibu, yani tuko na sister yake karibu. Unaona? Ananiambianga kila kitu. Na nikioigwa ndakwira atiriri. Ona atari na kuguru. Ni agenagia tondu ni mwega na ni anyendete na ni endete ciana ciako. Unaona? Na nikio ndimwendete. Na ananisikianga hata nikimwambia kitu huwa ananisikia. Lakini huyu Mkirinyaga kwa sababu alienda kwetu akakuta kuko na shida, ndio anipendangi. Na mimi sasa nikajua mimi sitampenda kama mtu anipendi, napendi watoi wake. Leo ule nigetha tutikariganirwo uhoro wa title tane tuiguanire atiriri ako ni yua kazi niri kana ithuĩ ni ugutuma ngoe kana yua kazi ni ugutuma na niri tondu ni ndikwenda gucokagiriria uhoro uyu hindi wa irimu Teki unajua nona kogweka bauta tuma bunch ona kazi ni yakwa muthenya wa Saturday ni oka agikomba o Saturday agoka kugira nguo kuu Wanyita? Riu we ngamwira athi muci ahure mbica. Riu yua kazi. Ahure mbica. Wana ahura mbica ri. Mbica wa gutumire. Wanyita? Hivyo ndio atafanya. So kwa hivyo hii punch ni ya kazi ni yako ama ni yako? Mimi sina haja na pesa, mimi niko na food. Hii ni ya kazi yangu juu uwezi ukatoa mtu kwa kazi yake. Alafu atuweke hata rimu ramwira ati athie muci ahudire fare yake, ahudire time yake. No na ni gukua mundu. Nigetha akioneka tigiti ga gwithie gwikinya kuria. Sindio, kwani ataenda Karapa? Nenda ku understand. Oguo na kireke ndikimutumiria riwe. Kazi ni yako? Si nitakupa namba yake. Nikujikiria namba yake ndimutumire. Masaa zingine ama kesho. Hakuna shida. Kwa tena huko farafara?
Ndena huko ngokite kugira kanyamwe kundomite. No kai ni umenyage Wairimu ndiragwitikia riu ni ndona turahengeca Nini picha? Ni ndona tora ni tari utangiona kiria ni ndona ni urahengeca pio. Yani wacha nikuambie wewe unibebe ufara na yani nguende moru. Lakini omenyete rere. Akirwe unyonetio uguo o ndagutumira mbeca ugoka na karugano keru. Akirwe unyonetio uguo. Riu we ni ndio mwaro wa nyukwa. Gugu na ndete kindu gya kunwanga na kiurete. Riu ona aria kindu gya kwari na hata kama ni 10k wewe ni bro yangu si ndio? Ona wake kwa nini umepotea? Ati na thina no riu nawe wakiria kindu ri nayo geka uria twaiguanira. Riu kwambiriria riu. Kuanzia leo date ya mode. Riu ndeiguaga ngahiki uguo wachira. Ta riu thimu yakwa no abrokire ona ndingehota gukuhurira na nginyagia thimu iri ingi. Nikwambie ona mundu uyu. Mundu niwe wekire uguo na ekire uguo ni hindi ria ndokire utuku hindi ria twarikia shughuli icio sinilikuja usiku. Alafu akaona namba yako. Riu ndiye ni ati yecidirie riu akiblock. Uguo ni mukongori okire. Ni hao ile thimu yakwa. Riu ndiramwirite muthenya ungi aranjira ati ataki iyo mambo. Uguo ndumeire thu nginyagia Kongo Wairimu. Ni ogo. Ucio riu ni ahota gucoka guka guturaciria. Tondu tukamba gucira hau. Wosa tabo thikiririe. Yona. Kariuki ndari atwara nginya mai ma Dasani gwitu. Ni athiete gwa gatata gathoni ni twerirwo ni athiete gwa tata gathoni na agitiga kindu. Gutire kindu atigire kuu reke ngwire. Akura na hiyo sasa kwanza hiyo hata ijulikani. Sasa mimi mwenye atanirasheria huyo ndio bwanangu. Kaiwe kariwe orarega indo iria ciarehirwo. Tata gathoni akiugire ati Tata gathoni augire mucerete na mugoka na mukonake mucii. Na ndreiga atiriri. Sasa unajua hiyo ni kutembea. Hiyo hakuna kitu iliandikwa hapo. Mtu kaa huyu mkubwa hivi hajai kutoa mali hata kitu hata majiandazani. Huyo wachana na yeye. Ni saa hii mimi nakwambia nikipata mwenye ananirasheria, mimi niko chonjo. Mukongo no. Hata huyu nilimwambia. Urari uguo theri ni ndo mukongo. Si ndio wagua? Lakini sasa Sio mzae wachana na yeye. Huyo kazi yake ni ya wanawake. Acha aendelee tu hivyo. Mimi sina shida. Bora mimi no ndo inyu niguo atumia mugaga mundu ona mundu mweru niguo uria mukuru atuikaga muru niguo atumia inyu mugaga. Lakini unajua mimi mambo yake nilijua kitambo. Unaona? Na huyo tunamenyanire nake na wega wake ni ukirite wake. Huyo wega wake ni kujia. Si juzi ulikuwa unaniambia venye Karisa alikupeleka hosi venye ni wachana na yeye. Alikuwa ananipeleka hosi juu aliharibu msichana wangu. Hiyo alikuwa hidaga nigetha ndakamenyekane maundu make. Na harambee icio ciothe na mbeca iria gwetheire wiki jambe wiki nyata ni abatie gwika uguo tondu riri ndirakiona ni akianangire ndikairitu riu ri haya gutikire thina. So riu kazi ni yakwa uhoro wake akarehete akuhura mbica ri na ateme copy riu ni fatu nuona fatu fatu ni gwa goka gikomba ni gutukaria nake tondu aranjirite atiriri etagwa ateiywa kazi ni ucio kazi ni yakwa naitangwa Jerry agoka Juma Saturday sina kwambia nakujanga kila saa tu athie gwaku haria wanjirie ni Dandora hapa tiko ni marathamire ku ni nyumba kiria ni kugia na ukora merere haria Kiambu Road marathamire Kou no amenya riko rumo na tondu marari hakuhi na Dandora. Ko tangira macaria ndehere nyamu yo ari ni hure mbica acoke nayo. Ngiuma nyumba yo ndiendaga ngirutwo nyumba we wacha kazini yangu atakuja. Uri oguka. Riu ndrona we andu ta megwitikia ni runu woete na nyamu yo. Andu ariko. Iyo na andu aria mararia na mukuru makamwira handu hatirathi wega. Na ni ndirakwira atiriri. Kwanja mieri iyo kwanja mami tukahitania nake uru muno kwanza haria tukuonanira nake hata ni vile tu nilifunga macho hapa tugutwarana nake uru muno tondu wariri kwaragia mieri iyo ajari nginya gathie kuria kamune gwa kazini ciakwa kamahe horo huyo kazini yangu kwanza ndiye alinidungia akaniambia haya riu ri Saturday ingikaga ri
ukwenda tugakinyukie ikinya ririku mugima reke ngwire na nie ngwiraga uria kuri tiga ni uguo tiona na teta ndirakupara ni ndirakupara tondu wa riri ni urabanga tondu wa riri ona ni ukoretwo ukibanga tondu wa riri riria wanjirie ndume ngiri 5 ri waritie wega muno nduri handu wanjirie ati gukurehe thina ebu ngwire mwire tu mukoro na mware wa na muru wa nyina ri matwarana hoguo no ndu akinjiririe uguo na hindi iyo riu tiguo ndiragikwira atiriri kanyamu na unjikeirie ngaro makari u atiri takutana huko hoja wewe we kanyamu gako ni unjire ni urenda kanyamu gako ruma ndu ndingikona thina no bata ni unjire atiri karia nako wanjire ni gagwika undu munari kau nako ni ngwenda ugeka uguo twaiguanira na singekupa nimekwambia kutoka we uretia gega thabari ngacoka ngaria raizi ni wakaria riu ni hindu waria fea maita matatu Mare Sini mara mbili ewe ninakwambia uguo twaria no na Saturday no kifisokona ngeterera thimu-ini yakwa riu uko ni bro kari thimu ino engi ereko iri yakwa iyo yaku ri ndukira mukongorizi ani brani ndumwire ni we witu ndumwire ani bro ekete ani bro kumwambia lakini ri leke ni agwika ati wona kangumucebereza karambiririe kuhutia thimu yaku nake tene atia thimu no menya na ndecire muthenya ucio ndau manduthi na ndacereirwo ri akiambiriria kuri nyingi hau cia wana ni ho brokeire thimu iria ciothe ukwaragia nacio haya riu tuga atiri Saturday wauga na tikubanga urabanga wa irimu tiwe ndiketekera githia kuna ndatiga maundu mau riu tondu menye ni ngarakara ni na tutikera na wega ni ningeterera mbica Saturday afternoon wona yakinya nirio ngatuma panji ndigatuma mbere ngatuma yoka nikenda uhenie we wikoretwo kihenia na nie ngomiriria we agathi nake akamba guthie na ciake atakubali akamba guthie na ciake wona atuma uguo mbeca ni akona na ithio na maca ndimutumeire mbeca na akanjira ni aroka haria tugwetereirie akarega maca hiyo sijui unajua sasa pengine hakukuwa na kitu akini ndamutumeire nigude atiriri wa usijali sini mtoi wa sistako ukakiritwo agaki nini wa mtoi wa sistako sasa hiyo mambo tumewacha hiyo kaimo gukiria fea inyuothe niro rukaro mweroro rwa kuria bia kale ati atiriri sasa tumepangana maneno ya saa tu nie ningeterera na immediately biche yagiuka na copy ngitumirwo uguo nirio tukaria na yua kazi ni ucio itokite ndingiaria mbere itokite tutikamba kwaria nie tukaria nake ndona ni aingira menye bas uyu ni arutire wira uria twaririe no amenya ona no yani siku yoyote kwambiriria rucio ndagi ukiona rucio kanyiha kina thina ona tiguo wega muno ndagi uke tondu nigetha ona rugano ruru rukihutha huthe nigude igatiriri nikamdungia ndio niambie no njuge agoka Saturday na akorwo eguka gatagati ka wiki ndoke oro na mbere tondu riu andu othe maroria taitu ino mukuru ni aroria taitu ino ndiramenya nginya giore tukwira tata gathoni akanjuria kana ndagutumeire mbeca ngamune ndagutumeire mbeca andu othe makoria ngamune ni ndatumire mbeca twetereire Wairimu mimi nasema sai unanitumia nini sai nie ndingiamba gutuma kindu utarukite lazima unitumie rwambe ndingiamba gutuma kindu tondu riu mwata kwa ndagika ino reke mukongo ambe atumia kidogo ariwe huyo achana na yeye huyo anatumanga za nini za kwenda clinic na hizo ingi na ile ndwajira cia thire thivita unajua acha nikwambie unajua sisi tunakuanga na mambo mingi sawa wewe nitumie rwati ni no ndumire ndona taitu
wona ndauna taitu na ngutuma nyingi gukira icio retia no nyambe nyone taitu. Condition number 1 condition tinengere Frisia ni ndirenda mukuru ahorere ona ninge miona taitu ona ninge miona ni njiganite no hote kuiguithia mukuru ona ninge miona ne sawa ndamiona riu hindi ona no ndume nyingi no ti mbere riu ndingituma kindu kingi mbere ni undu uria unyonetie rukungu ni no sawa nginyagia kurehe mukuru nginyagia Eldoret na ngari ni wega akimenyire guku ni atia naro gakwe gukiara ni kwega ndutake murugeire mimi nilikuwa nampikia nini na hakukuwa na kucha kwangu ndio ni ungia kimwiria riwe na maundu magikinya hau ri gio kinywega cai hapana haya Kariuki wapatie kuruta wira ucio ucio wamba kurekia ucio ndamurekirie tene haya ni ngweterera title na ndikana kire Saturday please title ni ngweterera na ndikana kire Saturday ate title ni nitigo twarikanira copy yo ni bicheo nehurwo wega na copy ndumirwo wega weikara na original no icio ingi nyambe ndumirwo ni njiganire ni ngathi kwira tata Gathoni maundu ni mega na njire mukuru maundu ti moru na ndimere ni hari uremetwo ni guka etwaiguanira na riu twaria atiriri umenyona ndagutumira nie maundu maingi mocio muiretu ndirenda atire na thina na nie twaiguanira atiriri ambe yuke riu maundu maya mangi tukuiguanira ate yuke ni copy ni kana original njuke nyonio na icoke kai hari thina ndikioka na kuu niona ndienderehwo gicagi ona gako ni ndeherwo ro guku Nairobi wereke tumwambisa kazi ni yako ni iganite kuwe guthie kuu tondu ndi arauma gikomba oka gikomba muhe namba yakwa kazi ucio riu ni tukaria nake rucio ti umuthi atire thina urire mukaria nake na tikuhenia wahenia na tikuhenia wahenia sijakupima sawa haya sasa unitumia hata keredo ungeithirie mukongo umwire no turimenyana ebu nitumia keredo kwanza no wambire kuni unblock ndingituma na thimu blockete ati no mbeca wonaga no ndunginyita thimu nayo sawa ona ni block ujire no ani block ni nguona hindi iyo ni sawa thank you